pale nyuma. Bajeti-inĩ ĩrĩa ĩthomirwo mĩeri ĩrĩ mbere ya ũrĩa ĩthomagwo mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, minista wa kigina Ukur Yatani ekinyirie na mendekithia merũ ma ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩmatha na kũhũthĩra kigina kĩayo kwambĩrĩria mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ. Ũmwe wa maũndũ marĩa akenya magwetereire na hĩkĩkĩ uma wĩgiĩ magoti harĩ indo itiganĩte na motungata matiganĩte. Yatani agĩitĩka gũtarĩria mendekithia ma ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩmathĩra kigina gĩa ciringi tiririoni 2.5 cia gũkinyanĩria motungata matiganĩte, rĩu thirikari ĩkĩrongoreria kũrogota kigina kĩerũ gĩa ciringi birioni 50 harĩ magoti. What will be the projection, revenue projections that we are going to raise from the finance bill? My estimation is about 50 billion, and all of them does not touch basic commodities. They are in the luxury items. Harĩ indo iria ihutĩtio nĩ igoti rĩerũ rĩa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana, makiria rĩrĩa indo ici ciatangathithio nĩ hamwe na njohi, ciuthi cia kamaari na thigara cia mĩthemba ĩtiganĩte. Yatani akĩgweta ikinya rĩrĩ ta ũndũ wa bata harĩ gũkanyĩra mĩtugo ya Akenya makiria mbeũ njĩthĩ. Issue of cigarettes, issue of gambling, advertisement on gambling, gaming, betting, and all this. It will give us a net revenue of about estimated 50 billion. Nothing on basic commodities were touched in terms of tax raises. Ona kũrĩ ũguo indo itiganĩte ũndũ ũmwe na honge itiganĩte nĩ igunikite na kwehererio igoti rĩa VAT arĩ nĩ hamwe na cia andũ agima, mĩhuko ya mathugumo harĩ arwaru, nyondo cia gwĩkĩra harĩ arĩa maregwo nyondo, macini cia iganda ũndũ ũmwe na macini cia ũrĩmi. Igoti rĩrĩ no rĩehereirie mĩrukĩ ya kũhũthĩka thibitarĩ-inĩ, athondeki a ngari cia ũkui wa mũingĩ, athondeki a ndawa ũndũ ũmwe na njanjo cia COVID-19, endia njoa na mahiũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na honge cia ngombo nini kana MSMEs. Assembly of motor vehicles and manufacture of motor vehicle parts locally has gained traction in order to encourage more investment, especially in the manufacture of passenger motor vehicles locally. I propose to exempt from VAT inputs and raw materials used in the manufacture of passenger motor vehicle. Arĩa mehereirie igoti rĩa excess duty nĩ hamwe na arĩa magũraga matumbĩ ma gũtũrĩkia kuma nja ya bũrũri, athondeki a ndawa, athondeki a ngari cia ũkui wa mũingĩ ũndũ ũmwe na athondeki a njanjo. These measures are generally meant to promote our manufacturing sector and enhance our exports by making inputs and raw materials used in the manufacture of goods more affordable, hence lowering the cost of production. Kũringana na Yatani, makinya ma kũrĩhia igoti harĩ indo rĩkinyanĩirio nĩguo kũgitĩra Akenya kumana na ũcindani ũtagĩrĩire makiria kuma kũrĩ indo cia kuma nja ya bũrũri. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.